Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona ni tukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagikeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gigeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Chigoco ya Theophilus Church Njatha-ini twina gikeno tukimwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatuteithia. Maria magatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani.
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani agĩũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Jetha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru,
riria kiugo kiratambũrũkio kia roho mutheru tutire ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tukorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Githiri na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete na arĩa umĩranĩtie ngoro nao. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ na twakwĩnyihĩria mũno, na twakũrio tũrekere ũndũ o wothe Mwathani tũngĩka ũtegũkũgocithia. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩ tha. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Mwathani, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, gĩkĩ twĩhokeire tũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wakĩo. Nĩ tũtungatĩte na meciria maitũ na ngoro citũ, na tũkerutanĩria mũno igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgame. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũwĩrĩre, ũtũhotanĩre na ũtuonekanĩre. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndahoya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũndigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno,
ũndigithũkanie na mbara ciothe na ũhithe guoko-inĩ gwaku nĩguo ndikae gũkinyĩrĩka kũrĩ ũrĩa mũũru mũcukani. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na nĩ ũkũhotana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndacera mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ andũ me macini-inĩ, andũ marĩ na ruo rũnene na angĩ matareigua. Nĩ kũrĩ andũ mainĩkangĩte mahĩndĩ na kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte. Andũ aya othe nĩ aku, maririkane ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku, herete mawĩhia na mawaganu mao Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aya marwarĩte, ririkana andũ aya makomete mathibitarĩ-inĩ, ririkana andũ aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ mĩrimũ, ririkana athuri aya marwarĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ĩtĩkĩra kũhonia atumia aya Mwathani, ĩtĩkĩra kũhonia mũtumia ũyũ, ĩtĩkĩra kũhonia mũthuri ũyũ, ĩtĩkĩra kũhonia mwanake ũyũ ona mũirĩtu ona mwana ũyũ mũnyinyi. Maiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩwe ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Honia meciria maitũ na ũhonie ngoro ici citũ Mũthamaki, na ũhonie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndanengerana arwaru aya moko-inĩ maku, maririkane na ũmatoranĩrie. Aya marĩ na ruo rũnene na ndanengerana andũ ao moko-inĩ maku aya marĩ na kĩeha kĩnene. Eheria ruo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, eheria Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakũnenehia Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndanengerana mĩciĩ ĩno itũ moko-inĩ maku. Handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri, handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga ciana, onania thayũ gatagatĩ-inĩ ga atumia, nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ Mũthamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ aku ũmatungate na ũmamenyerere, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na ciana irwarĩte irĩ mathibitarĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici Ngai. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩonania, na nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrutagĩra andũ arĩa makwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ othe Mwathani, ndamanengerana moko-inĩ maku. Arĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ, Jehova reke andũ aku makinye kũrĩa marathiĩ, mũndũ akinye na ahũndũke arĩ na thayũ na gĩkeno. Ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mĩtino yothe ya njĩra-inĩ, o kũrĩa guothe maragera ndamatigithũkania na mĩtino yothe yakuo. Njũĩ wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa endete. Twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki wa thamaki. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ nĩ ũgayanĩtio, bũrũri ũyũ nĩ watũranangĩtwo, bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩna ngũrũranio nene. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe mwene bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ĩtĩkĩra kũririkana mũthamaki ũrĩa tũrĩ nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa mararuta wĩra hamwe nao, ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe ũhũrĩte gĩtĩ gĩa thirikari, ĩtĩkĩra kũririkana andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ andũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke wabici iria marĩ thĩinĩ wacio maririkane nĩ ciumagwo, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũragwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, reke magwĩtigĩre na makwĩnyihĩrie mũno na makwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ Mũthamaki wa thamaki nĩ mekĩrĩire mbeca ciao, angĩ nĩ mainamagĩrĩra itĩ iria maikaragĩra, angĩ mainamagĩrĩra ũtonga ũrĩa marĩ naguo, angĩ mainamagĩrĩra ithomo iria marĩ nacio. No othe aya nĩ andũ aku Jehova, ndamaiga moko-inĩ maku.
ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane, no matoranĩrie, no maririkanie nĩ ũragĩra kanitha waku na ndũraikara. Maririkanie thĩ ĩno matiĩtũra no mekũmiuma. Maririkanie matirĩ na hinya wa gũtũra muoyo, no nĩ marĩ na hinya wa itĩ iria maikarĩire na matiĩtũra onacio macikarĩire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya thamakĩra bũrũri ũyũ, tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meciragia nĩwe nĩ bũrũri, nĩ kũrĩ andũ maneciria nĩo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ, monie nĩwe ũnyitĩrĩire bũrũri. Ruta wĩra ũrĩa kuona nĩ wagĩrĩire Mwathani. Moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu hĩndĩ ĩngĩ, moko maitũ matikũnyitĩrĩra waganu na ũhoi wa mĩhianano. Jehova wĩgocithie na wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Nĩ twetereire kuona ũkĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra, nĩ twetereire kuona Ngai kĩgongona kĩa mo kĩgocithia. Ũthamaki nĩwe ũheanaga, ũthamaki nĩwe ũthuraga, ũthamaki umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Handũ hothe mũndũ ahetwo gĩtĩ kana wabici, ũndũ ũyũ ũheanagĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra tũririkanĩre athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, meke maũndũ manene, ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Nĩ thayũ nĩ gĩkeno Mwathani iria ciumanaga na kũrĩ we. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ũtheri wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akegooca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Boy
muoyo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgerio ĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Ngĩrũa nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake. Rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no guoka nginya igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo.
kĩaga kwĩhokeka na kĩgatimwe gĩcigia na wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana go nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega mathanwa ma wĩra wa Mwathani mũrĩega atirĩrĩri bũrũri. Mwathani arogocwo atirĩrĩri bũrũri. Ndĩmwĩrire rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩngũmwethera na rĩgũkorwo rĩrĩ orodha-inĩ ya Ngai na nĩrĩkũrutũrũra iheo nyingĩ mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai nĩ ũhotanaga,
Ngai nĩ ũhithaga andũ aku. Ngai nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku ti itherũ. Ti itherũ wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. He gwĩtĩkĩrĩka mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Nĩ nyonete mawĩko maku. Nĩ nyonete wĩhokeku waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩhokera tu mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Thambia na ũtherie Mwathani, tondũ kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Ndũkanoime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene, arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova tũririkane ũrĩa ũririkanaga andũ arĩa wendete. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Igongona ici irĩ ithatũ nĩ ciaku, igũtĩithie na ikũgocithie. Nĩ kũrĩ andũ me online, kũrĩ andũ me TV-inĩ locally, na ithuĩ twĩ gũkũ studio. Hamwe na arĩa ũhete a kũruta wĩra nao, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ kĩrĩa ũthurĩte nĩ ũthurĩte na kĩrĩa wamũrĩte nĩ wamũrĩte. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ngai kĩgongona kĩama ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa twatigĩire Ezekieli 8. Jehova Ngai, twahoya kũrutwo nĩ Roho waku mũtheru. Twahoya gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru na kũgitĩrwo mũno nĩwe. Ũtukũ ndaimono nĩ ciambũrũrũkaga tondũ ũiro wa nduma nĩ megocithagia naguo, no na nduma no yaku nĩwe wamĩũmbire. Ũtheri nĩ waku, maũndũ mothe nĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake, no endaga gũtunyana nduma atue nĩ yake, no ti yake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũgĩka maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ, hitha mũno no tũhithe mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Ngai witũ nĩ mwega mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na ndĩmwĩre mũrĩ andũ a magegania, tondũ mũtiũrĩtwo nĩ hinya na nĩ mũromanĩrĩria mũno rũgendo-inĩ. Nĩ mũrekĩra na hinya, nĩ mũranjĩkĩra hinya, na niĩ ngamwĩkĩra hinya, na tũkahota gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na gũkorwo agĩaka no rũikio na ruo. Ngai nĩ akĩrũteithie.
nĩ ndatinda na thayũ mũingĩ wa Mwathani, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Ũguo ngagoca Ngai mũno na ngetĩkia Ngai mũno atĩ ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe naniĩ. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli 8, twakinyĩtie nĩ twathomete kamũra-inĩ ga 5, tũkwambagĩrĩria kamũra-inĩ ga 6, na ngwenda tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga 5 nĩgetha ũririkane mathaa macio no maingĩ, thikũ icio no nyingĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kwĩrwo nĩ Ngai ũinamũre maitho maku. Na ũhoro ũcio wandwara kũraihu mũno, ũhoro wa andũ arĩa mahingũrirwo maitho nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Na maitho maitũ nĩ ngũroraga ngona ta mahinganĩte, ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ ngũmenyaga mathanwa ma wĩra wa Ngai na atirĩrĩri bũrũri maitho mao nĩ marona wega. Nĩ tũgũthaitha Ngai mũno atwehererie wonje wa maitho ma kĩroho, tondũ maũndũ marĩa wonaga timo, maũndũ marĩa nyonaga timo, tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na wonje wa maitho ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ na kaingĩ ũndũ ũrĩa mũndũ arona nyonaga ũrĩa arenda kuona. No nĩ kwenda tũgĩe na muonere ũmwe wa maũndũ, twainamũra maitho maitũ ũguo tuone ũnene wa Ngai witũ, tuone ũtheru wa Ngai witũ, na tuone ũhotani wa Ngai witũ. Ũmũthĩ nĩ njikarire thĩ ũguo handũ ndeciria mũno, na ndigwĩciragia ndĩna kĩeha kana ngĩtarania atĩ kana stress nyuma nacio. Ngwĩciragia o ũhoro wa wagĩrĩru wa wĩra ũyũ, nĩ ũrumagwo, nĩ ũgekagwo, nĩ ũthinĩkanagio. No ngera Ngai nĩ thengio, tondũ kĩrĩa kĩgekagwo nĩ gĩaku, kĩrĩa kĩrumagwo nĩ gĩaku, to niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ. Na ndeciria ũhoro wa muonere witũ wa maũndũ, ndona nĩkĩo Ngai erire Ezekieli ainamũre maitho make. Tondũ muonere wakwa no ũkorwo wĩ tofauti na waku. Na ndirenda kwamba kwaria ũhoro wa mũiguĩre, ndirenda kwaria ũhoro wa muonere. Muonere waku no ũkorwo wĩ tofauti na wa andũ arĩa angĩ. Mũiguĩre waku no ũkorwo wĩ tofauti na wa andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Muonere waku wa maũndũ, nĩ ũkwendwo ũinamũre maitho maku, ũrie ngoro yaku nĩkĩ ĩrona, maitho maku nĩkĩ marona, ũrie maitho maku nĩkĩ marerorera. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ erwo ainamũre maitho make, erirwo marorie mwena wa gathigathini. Na gathigathini no tũgũthoma tũmenye nĩkĩ erirwo erorere kuo.
nigetha warora ukona waruthiriria ukona. Bwana asifiwe sana. Niguciragia uria twanona ta tuhotetwo, no Ngai agakorwo ari iguru ritu. Niguciragia uria ndanainamura maitho ngeciria ta nguthira ndagika iyo, no ndarorereria maitho makwa hari Jehova utorania ukonekana. Nindanainamura maitho uguo ngona ta ndiganĩirio, no ngera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ niĩ nyonaga ũguo. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩonaga ũrĩa arenda kuona. He hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno, nĩ andũ makĩenda kumagara, na ndainamũra maitho ũguo ndĩmahingĩte ndonaga andũ acio kumagara, no ndarora mwena wa gathigathini ngona ũhotani wa Ngai. Ta njĩra we wainamũra maitho ũrona kĩ? Niĩ ndainamũra maitho ndĩrona ũnene wa Ngai, ndĩrona ũtorania wa Ngai, ndĩrona hinya wa Ngai. Ndainamũra maitho. Nĩngwenda tũinamũra maitho tuone ũthĩnjĩri wa Ngai. Nĩngwenda tũinamũre maitho twĩtĩkanĩrie atĩ tũrahoya mahoya ma ngwatanĩro ma bũrũri. Onokorwo mũthĩ ndinathiĩ njatha-inĩ ndiuma toro, nĩthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũnyendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na ithuĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Na tũthomaga kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ atwendete na nĩ tũmwendete, na tũhoyaga Ngai ũyũ tondũ nĩ atũcokagĩria mahoya na nĩ atũthikagĩrĩria. Thĩinĩ wa Ezekieli 8:5 hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ta inamũra maitho maku rĩu ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho ngĩmaroria njĩra ya gathigathini, na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ itonyero-inĩ rĩakĩo. Wahota kũhingũra maitho ũguo ũkore kĩgongona kĩrĩa kĩragũtũnga kĩroko nĩ kĩa ũiru. Wahota kũhingũria maitho ũguo ũkore kĩgongona kĩrĩa ũrona mwena wa gathigathini nĩ kĩa ũiru. Maũndũ marĩa ũranyita thimũ-inĩ nĩ ma ũiru. Maũndũ marĩa ũranyita message-inĩ nĩ ma ũiru. Ndũkanae kũinamio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ndũkanae kũinamio ngoro, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kĩgongona kĩrararakwo nĩ ũiru. Ũhoro ũcio nĩ twarĩtie mũno. Bwana asifiwe sana.
atĩ mwena ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ o itonyero-inĩ rĩakĩo. Andũ, ta inamũra maitho maku ĩ, ũtige gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, tondũ nĩ ũgũkua tene, nĩ ũgũthira tene, na ũgũkua kĩroho tene. Kĩgongona kĩa ũiru kĩũragaga mũndũ kĩroho. Na nĩkĩaragia maũndũ ma ũragani, nĩkĩaragia maũndũ ma mbara, ma ũninani, tondũ nĩ kĩgongona gĩthamakaga kĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kĩiguĩra mũrũ wa thoguo ũiru kana mwarĩ wa thoguo ũiru, wambe wĩrore, wambe ũmenye we nĩ atĩ ũsucceedĩte na nĩ atĩ ũhotometie, nĩkĩ ũragĩte na nĩkĩ ũtũrĩtie muoyo. Tondũ kĩgongona kĩa ũiru gĩatonya thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Kaini, ainamũra maitho ũguo, akĩona igongona rĩa mũrũ wa nyina nĩrĩetĩkĩrĩka, roho wa ũiru ũkĩmũtonya, ũragani ũkĩmũtonya. Ũguo kĩgongona kĩa ũiru gĩtonyagia mbara na maũndũ maingĩ ma ũragani na ũninani. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ, nĩkĩ ũrona? Ithanwa rĩa wĩra wa Ngai nĩkĩ ũrona? Mũtirĩrĩ bũrũri nĩkĩ ũrona? Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ, nĩ ihinda rĩa kũmenya twĩ mathaithana-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Na niĩ nĩkĩonaga ona matũhũhũ mangĩaria atĩ ndicokagia message, nĩgĩcokia, tondũ ndĩramenya wĩra-inĩ ũrĩa ndĩ, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ maratonywo nĩ roho mũru mũno mũno message-inĩ. Andũ nĩ maratonywo nĩ roho mũru mũno mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Andũ nĩ maratonywo nĩ kĩgongona gĩa ũnuhu na gĩa kũninana. Nĩ thĩna waku, nĩwe ũĩ Ngai ũrĩa ũtungataga ũrĩa atungatagwo. Ngai ũrĩa niĩ ndungataga na ũrĩa tũtungataga na atirĩrĩ bũrũri aya na ithanwa rĩa wĩra wa Ngai nĩ Ngai mwĩnyihia. Nĩ Ngai ũtangĩtinda akĩhuhania nawe kana naniĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Ngai ũyũ arũgamanire na Job, akĩra Job etire wega ta mũndũrũme akĩmũria ciũria na amũcokerie. Ta wĩhande wega ta mũndũrũme, onawe ta wĩhande wega ta mũtirĩrĩ bũrũri na ta ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Wĩra ũyũ ndutaga hati wa biacara, nĩ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Ndingĩikara thĩ njarĩrĩre mũndũ nawe kana njorote mũndũ nawe. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa ũiru gĩ itonyero-inĩ, kĩgongona kĩnene kĩa ũiru gĩ kĩhingo-inĩ, kĩgongona kĩnene kĩa ũgona-ũragũri gĩ kĩhingo-inĩ. Na ithuĩ ta atirĩrĩri bũrũri nĩ tũkũbatara kũmomora itonyero-inĩ rĩakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mathaithana maitũ makinyĩrĩre Ngai. Maitho maku wainamũra marona kĩ? Ta wĩcirie ũhoro wa rũgano rwa Akani wa Karĩmi. Ahotithia kĩrĩndĩ nĩ tondũ kĩ?
tondu ainamũra ũguo maitho make arona kabuti ka mũthuri wetagwo Ikama gakĩhimbirania. Tarora maitho ma Saũlũ rĩrĩa atũmirwo athiĩ akoragane, ainamũra maitho make ũguo, ainũkirie ndũrũme na indo iria ingĩ atahire na akahenania. No nayo ndungata ya Ngai ĩkamũria, naguo mwanani ũcio ndĩraigua na hau nĩ wake. Bwana asifiwe sana. Wainamũra maitho ũguo ũrona maũndũ ma gũthira, tamba wone ũnene wa Ngai, tamba wone hinya wa Ngai, tondu kĩgongona kĩa ũiru kĩrĩ o itonyero-inĩ, na nĩho andũ aingĩ marorĩra, nĩho andũ aingĩ magonyeirwo ngingo. To gĩkĩgongona kĩa ũiru kĩrĩ itonyero-inĩ, na nĩkĩo kuona na Gideoni athirwo nĩ Ngai athiĩ akarutĩre igongona rĩa ng'ombe ya mĩaka 7 kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Tondũ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ nĩ hakoragwo na igongona nyingĩ cia ũnuhu na cia gũthatia na cia ũiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, ariũ na arĩa a ithe witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ wakwanyu wĩ ũiru? Your sister, your brother, mamu wanyu, baba wanyu, your step sister, your step brother. Bwana asifiwe sana. Mutumia waku, muthuri waku. Nikio urerwo kĩgongona kĩa ũiru kĩrĩ o itonyero-inĩ, tondu mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ mũtarĩtonyana tondũ wa nyũmba yaku. Na ndũrona maũndũ magĩtagĩra andũ hinya tondũ nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, ariũ na arĩ a ithe witũ. Itonyero-inĩ harĩa atĩ no nginya ũrĩgerera, no nginya ũriumĩra ho, nĩho mũhianano wa ũiru wa handũ. Arahũkai tũmomore mĩhianano ya ũiru, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ mĩhianano ya ũiru nĩwe ĩcambanagia, nĩyo ĩiganagĩrĩra igenyo na nĩyo ĩninanaga. Mĩhianano ya ũiru nĩyo yatũraga kanitha, nĩyo ĩgayaga kanitha. Bwana asifiwe sana. No tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, arĩa eki maũndũ ma wogogi, tigana nao. Wĩrĩtwo tigana nao nĩ maandĩko thĩinĩ wa Zaburi 37. Na no ngenire nĩ comment cia Zaburi 74. Ngai amũrathime inyuothe mugire nĩ mwamĩcokera na mwagĩthoma 74 yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa me kĩgongona-inĩ kĩa ũiru. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa ogogi, arĩa me thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ gĩa kĩgongona kĩa ũiru. Tondũ ica rĩtarĩ kũraihu no gũtemwo marĩtemwo mahohe. Ũguo nĩguo mũgambo wa Mwathani ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndũgatukanie kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona kĩa ũiru. Ndũgatukanie kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona kĩa mĩaki ya kũngĩ, tondũ mĩaki ya kũngĩ nĩwe ĩrehaga ũiru na nĩwe ĩrehaga njatũkano. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩu nakĩo kĩa ũiru nĩkĩo gĩgũgũikia haraihu. Theria ngoro, ageria mũtĩ na wageria maciaro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ihinda rĩa kwagĩria mũtĩ na kwagĩria maciaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, tainamũra maitho maku, rĩu ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho ngĩmaroria njĩra ya gathigathini. Na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ o itonyero-inĩ rĩakĩo. Ugai ameni. Laini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mathanwa ma wĩra wa Ngai. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka. Naguo ũguo nĩ ta gũkũria kana nĩ ũrona maũndũ manene ma thahu marĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli mareka ho. Magatũma nyume handũ hakwa harĩa haamũre, ndĩyũrĩre, thiĩ kũndũ kũraya mũno. No rĩrĩ, nĩ ũgũcoka wĩyonere maũndũ mangĩ ma thahu manene makĩria. Ngwĩciragia ũhoro wa thahu, na ngona thahu nĩ umaga rũrĩmĩ-inĩ rwaku, nĩ wĩthahagia na rũrĩmĩ. Ngũroraga thahu wa mĩario. Thahu wa mĩario nĩ ũgwati, tondũ kaba ũkirĩte wage kwaria. Tondũ waria nĩ ũmenyekaga ũrĩa ũkuĩte, kĩrĩa ũkuĩte ngoro. Ũgĩciria nĩ gwĩtigĩrwo ũretigĩrwo, ũgakora nĩ wamenyeka wĩ mũndũ wĩna ũragani thĩinĩ wa ngoro yaku, wĩna ũninani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Agĩriai mũtĩ na mwagĩrie maciaro. Onayo mĩario yanyu rũrĩmĩ rwaku tareke rũtige gũtuĩka rwa kwaria maũndũ ma mwĩgatho. Tareke rũtige gũtuĩka rwa kwaria maũndũ ma kwĩhũra gĩthũri, tondũ nĩ rũgũgwĩkĩra thahu. Andũ aingĩ mekwaga Mwathani nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Andũ aingĩ mekwaga ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ wa mwĩgatho wa rũrĩmĩ. Andũ aingĩ mekwaga kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ mekũiganĩrĩra igenyo na rũrĩmĩ rũrũ. Na iwe mũndũ nĩ aigĩrĩra mũndũ kĩgenyo biũ, no ũgakira. Ũkaigua nĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo biũ, no ũgakira, tondũ we ndũrenda kwĩhia na rũrĩmĩ. Nĩkĩo ndungata ya Ngai yoigire nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa. Atĩ ndaikarire itekwaria ngĩkirĩra ki, ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩkĩo wonaga gũkira rĩngĩ nĩ kwega, atĩ ndaikarire itekwaria ngĩkirĩra ki, nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. To rũrĩmĩ nĩ rũragwatia andũ thahu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Andũ aingĩ membĩrĩra nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Andũ aingĩ nĩ monjete nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ngai nĩ atũteithie. Rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ kĩhingo-inĩ kĩa ũiru, Ngai nĩ andeithie na agũteithie o nawe ndũkae kwĩhia na rũrĩmĩ rwaku.
Jesu muthamaki wa thamaki arokuririkana. Rurimi ruru niruo rurumanaga. Rurimi ruru niruo rugaga ni ukunyona ni ukunjitikia, niruo rwihitanagira. Na ndika ni uramenya kwihitira mundu ni gwati. Nituguthoma uhoro wa mwihitwa. Na ngwiciria hari handu no ndingihitia muno. Hari handu tukwona uhoro wa mwihitwa thiini wa ibuku ria Ezekieli. Ngai witu ni mwihokeku na igukorwo i reference-ini nigetha mutaukwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ndika ni uramenya ona ku pledge kindu kaga kuruta ni kwihia na rurimi, ni thahu wa rurimi. Ndika ni uramenya uguo tondu waririe na rurimi. Nikio kiugo kia Ngai kiroiga ni kuoha nguoha rurimi rwakwa ndikae kwihia na rurimi. Jesu muthamaki wa thamaki aronjiguirira tha na kuiguirira tha. Mwathani arogocwo. Laini ya mugwanja to hau ni tukihutahutĩtie. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya mugwanja na ya kanana. Nake akĩndwara mũrango-inĩ wa nja ĩyo, na rĩrĩa ndacũthĩrĩirie ngĩona karima rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rĩu ta aramia karima kau ke rũthingo-inĩ. Na rĩrĩa ndatharirie rũthingo o hau karima-inĩ kau, ngĩcoka ngĩona mũrango. Bwana asifiwe sana. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ta tonya wone waganu wa maũndũ ma thahu marĩa mareka ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wone waganu wa maũndũ marĩa mareka ho me thahu. Teke ngũthomere laini ya 10. Ngĩgĩtonya na atĩrĩrĩ, ngĩona ndwere-inĩ ciothe cia rũthingo gũkururĩtwo mĩhianĩre ya mĩthemba yothe ya nyamũ iria ikurumaga, ona nyamũ iria i mũgiro, ona ngai ciothe cia nyũmba ya Isiraeli cia mĩhianano ya kũhoywo. 11. Naho hau mbere yayo hakarũgama andũ 70 athuri a nyũmba ya Isiraeli, na gatagatĩ-inĩ kao hakarũgama Jazania wa Safani, na mũndũ o mũndũ wao anyitĩte na guoko rũgĩo rwake rwa gũcinĩra ũbumba. Naguo mũcingo wa ndogo ya ũbumba ũgatogaga na igũrũ. O mũndũ anyitĩte rũgĩo rwa gũcinaga ũbumba, naguo ũbumba ũgatogaga ũrorete na igũrũ. Nĩ ũrĩa twarumĩirwo mũno nĩ andũ me Amerika. Twacina gũtuĩka nĩ twatogereria andũ mũno, na ũrĩa cinagĩrwo kũrĩa Popo gĩthurwo ũcio ndwaragia ũhoro wa rĩu. Ngai witũ nĩ atũteithie na ndũkanorote mũndũ. Na ũhoro wa magongona mũtoĩ tigagai kwaria ũhoro wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria wĩra-inĩ 12 tondũ hacigo ici nĩ ciĩtaũrĩte mũno. Hĩndĩ ĩyo gĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ wona maũndũ marĩa athuri a nyũmba ya Isiraeli mekaga na hitho me nduma-inĩ. Mũndũ o mũndũ wao arũgamĩte nyũmba yake thĩinĩ ya mĩhianano. Haha ndĩrenda wĩcirie mũno. Amu moigaga atĩrĩ, Jehova ndegũtuona. Jehova nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa bũrũri ũyũ. Hau reke twĩcirie ũhoro waho. Nĩ magongona maigana marutagĩrwo hitho-inĩ? Nĩ maũndũ maigana me thahu mekagwo ariũ na arĩ ithe witũ?
kĩrĩndĩ gĩkiugaga Jehova ndegũtũria na ndegũtuona. Nĩ maũndũ maigana atĩa athuri a Isiraeli mekaga me nduma-inĩ na me hitho-inĩ? Nĩ magongona maigana atĩa marutagwo hitho-inĩ? Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndiratũmĩirwo mbica ya Richard nĩyo Njagathi, tũcagathi tũrĩa tũrĩ arwagĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ndiratũmĩrwo nĩ mũndũ akorete gwake thĩinĩ wa kitchen, arakora tũna tũcagathi tũu. Kona ĩno ararigwo atĩrĩ ũndũ ũcio nĩ kawaida. Aragĩtũhũra thimũ arandũmĩra nĩgetha njũrie kĩũria. Aranjĩra tondũ mũthuri wakwa nĩ arutaga magongona matarĩ mega na nĩ akĩhurũkire rĩ, tĩkwaya gũkorwo ũyũ nĩ roho wake. Ndamũria mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri gwe atakĩrĩ Njagathi, tokorwo nĩ roho wake ũranyumĩrĩra, nona andũ kũrĩa mathiaga, atũ mathiaga kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Tũcagathi tũu nĩ mwatũmenya, na nĩ thomithĩtie ũhoro wa Njagathi kũrĩa njatha-inĩ na Boboĩ na rũrenda rwa Boboĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, nĩwamenya kwanja gacagathi gaka mwena ũyũ karĩ, nĩho ikaraga etiranĩtie arorete ũguo. Ndeciria atĩrĩrĩ, njethe igongona rĩmwe rĩa mbũri hũre na tatha gũkũ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ndĩramenya ũcio tũtirĩ hamwe, na ndageria kũmwarĩria ndaigua nĩ kũmũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tigagai kũgĩa na meciria gũkoragwo na meciria mena thahu. Wona Njagathi nĩ gũikĩrio, nĩ gũtũmĩrwo. Njagathi itũmĩtwo nũ gwaku? Na ũngĩona ũndũ ũrĩa mũndũ etigagĩra mũno nĩguo ekaga, nĩ ũtũmaga Njagathi kwene. Nĩ ũtũmaga nyenje kwene. Ta njĩrai, ona harĩ ũkĩbirigĩte kũnjĩra rwagĩ rũrĩa rũramũrĩa ti rwa kawaida, nĩ rwagĩ rwa gũikĩrio. Message ĩyo ona ndĩmĩtharĩti gwĩciria ĩ haha. Rĩu waga kũgũra neti tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Message ĩyo ĩ haha. Tondũ andũ nĩ metĩkirie maũndũ marĩa marĩ thahu, na andũ nĩ metĩkirie maũndũ mothe nĩ gũikĩrio. Wahĩngwo nĩ gũikĩrio, waikĩrio kũhĩngwo. Warwara hanini nĩ attack. Harĩ ũngĩ nake kana gake karagĩire thita, ĩtagwo thita, ĩrĩa ĩtũrĩkaga mahira, thita karĩa arwara. Akĩnjĩra na nĩ ũĩ mwana ũcio cũwe agĩkua,
atigirie mugeithie kimwiko amwikire o kara kau niko kararwarire na so yakwite miaka mingi muno mithiru tondu kuri maundu maria mwitikitie methahu niko ni mwena uri ungirirwo karihera thire ga cucu ni mui meciria maitu ni magite thahu tondu tuticiragia maundu magima na uhoro ucio wa guikirio ni urituhite muno tondu ginya he mutumia ndirakorire akihoera ngari iturikite kuguru na ni ngari yaturwo kuguru na mucumari isitwe mukwendaga ngue ndigukua thiwikire ngari maguru na macekwo wega. Bwana asifiwe sana. Andũ mena maũndũ marĩa maretĩkia na maũndũ ma gwĩthondekera. Na kĩgongona gĩa gũthũkio meciria nĩ kĩritũ. Kĩgongona kĩa gũikĩrio kĩa ũiru nĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũnoticĩte maũndũ macio. Kana no ningĩ noticĩte. Niĩ nĩ ndĩkĩragwo na ngakĩra Ngai nĩ wega na ngakĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkangenia mũno. Kĩndĩ mũcĩre mũrata wa Ngai nĩgetha onakuo mũgakĩingĩraga rĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũkorete ũndũ ũcio kana nĩ mũnoticĩte ũndũ ũcio. Maũndũ mothe nĩ gũikĩrio, maũndũ mothe nĩ attack. Kinya ngari mũndũ kwaga gwĩkĩra pumzi no gũikĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngari kwaga gwĩka alignment no gũikĩrio. Tondu meciria maitu twainamuka turona gutorio. Niki kiratuma muone gutorio ni maroho moru. Niki kiratuma muone gutorio ni ndamathia. Kigeranio kia Ngai urenda gigukore na njira iriku. Ndukibange ciuria irio kurio uhonokio-ini. No bange kigeranio kiria ukugerio uhonokio-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu andu mena guoya. Tathikire wĩra-inĩ ya 12:13 ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno me thahu andũ mareka. Ariũ na aithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũtigatheke andũ a Ngai tondũ maũndũ make njĩragwo nĩ maũndũ maritũ. He mũtumia ũngĩ nanjĩrire nĩ mũhonoku na nĩendete Mwathani. No nĩ araikĩrio mũno roho wa ũmaraya tondũ arathiĩ thoko agakora mbura nĩ ĩhingũkire. Rĩu agĩkorwo ndũkũhingĩte wega njũke ngũhinge. Wathiĩ handũ athiĩ kũgerera harĩ arũme ndĩmũhoere Ngai mũno mbura ĩkehingũra. Nĩguo manjĩraga haha. No mũndũ kĩhingage wega na ũgakĩrũmia. Atĩ nĩ aramenyire nĩ aikĩirio roho ũcio wa ũmaraya. Na rĩu ndĩmũhoera mũno. Ũkarigwo rĩu gĩthirĩ wa Waithĩra. Gĩthirĩ ndeĩtire gĩthirĩ. Mũndũ wa Waithĩra nĩ ũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ithe ndĩamwĩra mũtigatheke andũ a Ngai. Tũmaũndũ tũngĩ andũ mena maũndũ mathũku meciria.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjĩra nĩ ũkũhota kũhoera thimũ-inĩ, ngĩmwĩra gĩũka kanitha-inĩ, kuja kwa kanisa. Rĩu tũrahoya atĩa? Ngai teithie mbura ĩtigae kũhingũka. Nĩkĩo mũhenagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tindona hena roho ũranjema. Inyuĩ nĩ mwĩkagĩra, mũciĩkagĩra. Ndikĩũĩ. No ndirĩ ndaigua ũguo nĩ ũrĩa njĩrĩtwo. Niĩ njaragia ũndũ ũrĩa nderwo, ndiaragia matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa me thahu me kanua-inĩ gaku, me rũrĩmĩ-inĩ rwaku. No niĩ ndicokagĩria mũndũ ũru, no nĩ ndĩkĩũragia mũndũ rĩu rĩ, rĩu tũgwĩka atĩa hau rĩu? Githĩ ti ũkĩhingage wega mwarĩ wa ithe witũ? Hallelujah. Ndĩrenda wone tũmaũndũ tũrĩa andũ makuĩte, tondũ nĩmo maũndũ marĩa me thahu, marathahia nginya wĩra wa Ngai. Wahĩngwo cindwe, atĩ nĩ gũikĩrio ngwe njonoke. Wagĩthiĩ ũng'ethete ũrorete igũrũ rĩ, na wathiĩ ũhiũhĩte rĩ, si hata wahenga walisema mwenda pole hajikwai. Lakini sikuwa hapo wakisema mimi. Nĩ kũrĩ maũndũ me thahu matũrigicĩirie tũtaramataũkwo. Na Saitani kau nĩ karata gake. Mwĩtĩkie roho wake. Tondũ rĩingĩrĩro-inĩ nĩ kũhandirwo kĩgongona kĩa ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩmwana arwara homa, na homa ndakwĩra tata wao rĩrĩa arokire aramũrora ũguo, no ndĩramenyire mwana ũyũ wakwa no ekũgĩa na attack. Rĩrĩa ndĩratwarire mwana ũyũ kwa mathainĩ rũu, no ndĩramenyire no ekũgĩa na attack. Tũmaraiganĩrĩra nginya igeno tondũ nĩ kũgĩte na kĩgongona kĩa rĩingĩrĩro kĩa ũiru. Na gĩkagwatia andũ maũndũ marĩ thahu. Ezekieli akiuga nĩ ũrona. Nĩ ũrona maũndũ marĩa andũ aya mareka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Nĩ ũrona maũndũ macio me thahu andũ metĩkĩtie. Harĩ ũngĩ ndirikanaga wa 44 no ũcio Ngai nĩ akĩmũteithirie mũno. Mũtumia. Ndendete kũrĩha nyũmba. Ahũraga thimũ. Ũcio nĩ ndirikanaga ahũrire rĩmwe tũikarĩte metha-inĩ na Reverend akĩnjũria atĩrĩrĩ. No ũcio, kĩma nĩ mũtumia arenda tũhoe ndakonwo nĩ landlord. Bishop, rĩngithia ihoya gererie gasi yakwa balcony-inĩ. Ũyũ rĩngithia ihoya biũ mũrigithie. Egũkora nĩ ndathama, ngĩmũria rĩu rĩrĩa tũhoe mahoya ma kũiya nawe. Ndũrĩhe nyũmba yene. Ĩno nĩ ndaimono yoka. Ndaimono na nĩ nyũmba akĩte akomborithie biacara-inĩ. We nĩwe mũici. Bishop, rĩngithia ihoya kũrĩngithia yũrĩa harĩa thĩ. Na ndakorwo hĩndĩ ndarĩkia kuoha matiresi. Rĩngithia ndakanyone. Rĩngithia ihoya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maũndũ marĩa marĩ thahu matũrigicĩirie. Nginya igongona cio tunyani.
ngimwira riu urenda tutunyane mbeca cia landlord githi tibio komaga ku si ulipe na ndukana njire ringi tuhoe mahoya ta macio na nĩ anyitirwo ndorire maũndũ mangĩ akĩrĩ kũhũthĩra hakiri kotangĩaria na mũndũ wega kahora ũmwĩre rĩu rĩ ndirĩ ndĩrona mbeca ngirĩrĩrie nĩ ngũkũrehera mbeca ciaku ndatua kuma ndamuona ndarĩ guoko tanahoya rĩu ũngĩhoya wĩre Ngai atĩa aya cirika manyonagia rũgano ũngĩhoya wĩre Ngai atĩa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ndakwambararia we mũrĩithi mwega teithia landlord ũyũ ndakone tenant ũyũ nĩgetha tenant ũyũ ahote kũũra ona harĩ na ndanamwĩra ũhoro wake wacokirie ngatho kanitha-inĩ ũmwe ndarĩ Ndondora arĩ na mbirũ ya 96 na 800 icio itikoima mũtwe akĩũra nĩ tene akĩũra agĩũka kanitha-inĩ kũruta ũira mwathani arogocwo andũ a Ngai haleluya haleluya toigai kuonekanĩrwo nĩ Ngai andũ magakiuga kuonekanĩrwo nĩ Ngai nĩ andũ igana marokĩte kũrĩa kũnyona thibitarĩ nĩtũrokĩte mũnyinyi wa ciarĩndĩ nĩtũronire Ngai nĩekĩte ũndũ nĩ mũi nĩndĩrahotire kũũra ndiramatiganire hau na mbirũ ciao ta njĩra atĩrĩrĩ andũ macoke moige amen ngĩmoria andũ a Ngai mwiga tũninwo nĩ Jehova githĩ ũyũ ti mũici ũyũ mũnyinyi wa ciarĩndĩ githĩ ũyũ ti mũici mũroiga amen tondũ nĩrahotire kũũra thibitarĩ na mbirũ ya Kenyatta haya andũ makena ĩhangati wega kũu tondũ andũ nĩ mahandirwo maũndũ marĩ thahu andũ mahandĩtwo maũndũ marĩ thahu ona gwĩka maũndũ me thahu marona tarĩ o kawaida marona tarĩ lifestyle ngĩmwĩra niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe na ta mũhunjia ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ tondũ gũtigĩrwo ndatigirwo nĩ pastor ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno niĩ ndikũnyitanĩra nawe thiĩ ũrĩhe mbeca ciene na andũ makambia kũheana itũmi ona andũ maingĩririe nginya maathani ma Ngai rĩngĩ itarĩ ndaigua ti kĩndũ kĩone rĩathani rĩa Ngai rĩroiga kĩndũ kĩoneku gũtirĩ mahũthia ngĩmera rĩu ti rĩathani atĩ watho wa hiti yugaga kĩndũ kĩoneku andũ makĩingĩhia maathani mongereirwo hindi ĩyo kanitha na ngĩrwo nĩ ndaconora mũtumia ũcio ngiuga nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ndaconora tũnyitane moko tũcokie ngatho tondũ nĩarahotire kũũra thibitarĩ na nĩrahonirio nĩ Ngai kĩama nĩ waringĩrwo rĩha thibitarĩ lipa bills za wenyewe tũnyitane moko rĩu tũcokie ngatho no imagine rĩu ndĩ hau na kanjũ ya hoiti ya ibungo 33 mũtungatĩri mwega na gakobia gaka twĩkagĩra gakĩrĩa kanjaro gakoge kanjaro tondũ gatikorwo kena ũhoro Ngai nĩ twagũcokeria ngatho haleluya twanyitana moko tũhoe mahoya ma ngwatanĩro nĩ tondũ ũguo mwarĩ wa ithe witũ arahotire kũũra thibitarĩ na arora na mbirũ we Bwana asifiwe sana rĩha indo ciene niĩ tũtikũiya nawe mbirũ ya thibitarĩ ngĩmwĩra rĩha na ndakwĩra tondũ arĩ mũnyinyi wa ciarĩndĩ ndiahunjirie kũu rĩngĩ ugai amen no na niĩ nĩ ndarithie Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana Yesu asifiwe sana tondũ maũndũ macio andũ marona rĩo ma kawaida kũra thibitarĩ harĩ we akĩrĩ kĩama ũhote kũiya mbirũ
akĩrĩ kĩama kĩa Ngai, nĩguo ũrona tarĩ kĩama kĩa Ngai. Ũrona tarĩ rĩu nĩkĩ? Tondũ maũndũ me thahu nĩmo mamũrigicĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke gũcokerere raini ĩno ya 13. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Ũici nĩ maũndũ me thahu. Rũmena nĩ maũndũ me thahu. Ũramena mũndũ for nothing. Ũraigua mũmenete to nĩ agũkĩra. Atĩrĩrĩ ũgũtũra ũkĩrĩtwo. Haiyai. We ũgũtũra ũkĩrĩtwo. Arahũka. Ũtigane na maũndũ maingĩ me thahu marĩa marekwo nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ maingĩ mũno me thahu marĩa wĩkaga. Ta njĩra biũ mũndũ gũka kũruta wĩra kanitha-inĩ na mana marĩ. Atĩ nĩ arikĩrwo kĩama gĩa kũra thibitarĩ-rĩ. Na kanitha ũkoiga amen. Kanitha ugaga amen maũndũ-inĩ mothe. Ngai acirika Ngai mateithie. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria kwĩbundithia na kũbundithia andũ. Ti maũndũ mothe mũriugaga amen. Harĩ ũngĩ wokĩte njatha-inĩ. Akiuga nyumĩte njera Mwathani arogocwo. Na ngwendaga kwĩita Mwathani arogocwo andũ makoiga amen ũũ. Ngwendaga kwĩita. Rĩu ngwendaga handũ handĩite muhe tigiti ngĩmwĩra toka uende. Ũmũthĩ no tigane na roho wa maheni. Agĩkorwo nĩ ahenanĩtie kanitha wĩ hau kĩanda njatha-inĩ. Makanitha merĩ gwitũ kwarĩ gwa gatatũ. Na kwa mbere andũ nĩ marĩrĩte mũno. Tukae kwĩita mũrũ wa ithe witũ. Tukae kwĩ. Ngĩmwĩra wĩcurie haha. Wĩ hamũkwa. Jifungirie hapa. Ũkue tũkĩonaga. Tũgĩcoka kwĩrwo kũu nĩ ahothithirie. Gwĩ kũndũ ahothĩirwo 10,000 kũngĩ 4,000. Rĩu okaga kũihũrĩrĩria ikinya 30 athiĩ akarĩhe nyũmba. Ngĩmwĩra ũcio wĩra ndirutaga wohinga na wa maheni. Na Ngai nĩ ahete roho wa gũkũrana. Nĩ ona ũngĩkorwo ũrute wĩra atĩ nĩ ũrarĩire nĩ njũragia Ngai nĩguo mũndũ ũyũ nĩ ararĩire. Ngai agĩcokagia. Mĩtugo ĩyo rĩu yathirathirire. Ona harĩ ũngĩ weitĩte wa gwitũ rĩrĩa my aunty arĩ muoyo akĩnjĩra, John, ndũthiĩ ũrenge ng'ania ndakae gũkĩita. Na kwanja mwanake ũmwe wake nĩ mũnene mũno. Na mũirĩtu wake ũmwe nĩ pilot ũmũthĩ. Ũmwe nĩ mũnene mũno wĩra-inĩ wa thirikari. Anjĩraga nĩwaregire kũrenga baba mũkwa. Woigire ambia acure hanini. Tondũ mũndũ ũyũ nĩwe ũrenda kwĩita rĩ. Na nĩ gũtũrĩka rĩ. Akĩrekia gacituru ũguo. Nyũmba ĩkĩinaina. Ngĩreka ikare ndagĩka icio. Nĩ ndaiguire nĩ kwambĩrĩria kũnunga ngĩrenga mũko. Na ngĩ-make sure ndakuĩte. Ndageririe kwĩita arakuire gĩkuũ gĩa gũkinyia mĩaka. Akanenderera ingĩatwo. Aciari onao rĩngĩ nĩ magiaga ciana. Nĩ kũrĩ aciari kĩgio. Nĩ kũrĩ aciari kĩgio. Nĩ kũrĩ aciari mangĩkũgia ũmake. Wamũgũrĩra nguo ĩno akoiga arenda ĩrĩa ya rendi. Wamũgũrĩra ya mburu akoiga na ya buraketi ĩrĩa ya tataguo nĩyo ndĩrenda. Wamũnengera 1,000 akoiga ekwendaga 2,000. Ũcio nĩguo ahanaga. Bwana asifiwe sana. Erĩte mwanake wake rĩu niĩ thiĩ nyuaga cai mũciĩ.
ndinyuaga cai ta arume aria angi kambi mwanake akimwira baba ndeke kwandikira mundu rugagirwo haha ukaria wega na ukanyua wega nekagira mbeca ciakwa ngeikaria nacio na tiwe muthomithitie hindi iyo athomithitio ni anko yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maya ntianjĩrire John Ngai rĩu areka biũ ngĩmwĩra tata tũtige kũmaka wakĩrĩ gũtũrĩka ũrĩtindanagĩrĩra na ndũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno methahu marathahia wĩra ũyũ magathahia ngoro citũ meciria maitũ tondũ rĩingĩrĩro-inĩ ritũ kwĩna kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na roho ũcio ũthiĩ ũgwatanĩtio ta rĩu ciahenanĩtie ũcio ũkĩte njatha-inĩ ahenanĩtie ta arohetwo mĩaka 12 na rĩu nĩoka na kũrĩ angĩ ndatũmĩirwo oragani magĩũka makiuga moimĩte njera ngĩmera inyuĩ mũtiumĩte njera inyuĩ wĩra wanyu nĩ wa kũninana. Tũikarĩte thĩ wa wabici kwanja na ndirikanaga ndarĩ nyiki wĩra wanyu nĩ wa kũninana nĩ gũtũmwo mũtũmĩtwo na thiĩ muge ndĩ sawa. Rekei ndĩmwĩre kei tũhoe Ngai atũhe roho wa gũkũrana. Tũkwenda gũtũteithia kana kĩ maũndũ marĩa marĩ thahu nĩmo marigicĩirie andũ na mũrona thahu tarĩ ũhonokio na tarĩ kũrikĩra. Wakorora hanini ikorora kiu nĩ gĩa gũikĩrio kũrĩa kiumĩte na nĩwe ũnyuire maĩ mahehu ta gĩthirĩ. Ta rĩu nĩ ndĩratigĩtie hanini ningĩ gwĩka atĩ ũhoro wa tũmaĩ tũhehu. Mwathani arogocwo. Nĩ homa wĩna nĩ gũikĩrio nĩ thũ ciakwa. Thũ ciaku nĩcio ikũheire maĩ mahehu. Bwana asifiwe sana. Kĩgenyo nginya kũndũ gĩtagĩrĩire ũkaigĩrĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Homa ĩno ndĩnayo rĩ nĩ ya gũikĩrio. Nĩkĩ mũtaraikĩria andũ a Ngai? Nĩkĩ mũtaraikĩrio? Kawe na homa nĩ ya gũikĩrio. Ĩno ndĩrona ta ndĩraikĩirio nĩ ng'ania. Wacha ujinga na wacha upuzi. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Ezekieli erirwo mũndũ ũrĩa wĩna andũ aya nĩ mũingĩ araramia karima wĩrorere nake akĩmomora rũthingo nĩgetha one wega agĩkora maũndũ marĩa me thahu marekwo nĩ andũ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ maũndũ maingĩ. Amen. Twĩthomere kiugo kĩa Ngai andũ a Ngai nĩgetha gĩtũrute nĩgetha gĩtũthomithie. Ndĩrakorire
Mutumia ũngĩ anyuĩte mũhaka handũ, kamunya kamũhaka agagathamia gakaiga haha, akariganĩrwo nĩ kũmunya gatagatĩ, na karĩa kangĩ kaharĩa mũico akamunya, no hena kabikoni kangĩ gathecereirio handũ thĩ wega. Ngĩmwĩta ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ, gaka na kamũhaka gaka wamunya rĩ, na maandĩko nĩ maregete ũhoro wa kũhatĩka mĩhaka rĩ, wĩ mũrume rĩ, wagathamia haha wakareha nĩkĩ? Niĩ ndathima na maitho ma ngoro, ngĩona mũgũnda ũyatũrwo niĩ nĩ ndahingirwo maitho, nĩ ndaikĩirio roho wa gĩthagathago nĩ my sister. Ngĩmũria ĩ kamũgũnda gaka ũraiya ka biti, baba witũ nĩ andutire ũndũ wa bata mũno. Na kĩhurũkia ũhoro, kamũgũnda gaka ũraiya ka biti ĩmwe gaka rĩ, ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia cigana kuma haha nginya haha? Kijũria atĩ gaka kuma haha nginya haha ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia cigana? Ũngĩhanda mbembe cigana kuma haha nginya haha nginya harĩa kĩanda? Akiuga nĩ roho wa gũikĩrio nĩ sister yake rĩu akĩhĩngĩcwo. Ngĩmũria nayo mabu ĩroiga atĩa ya Sabe? Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũici. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ atharie meciria. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 14. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ, ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene me thaahu moru makĩria gũkĩra macio. We nĩguo mararĩrĩra Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Nake akĩndwara onja ĩrĩa ya thĩinĩ mũno ya nyũmba ya Jehova, na atĩrĩ o hau mũrango-inĩ wa hekarũ ya Jehova rĩ, gatagatĩ-inĩ ga gĩthaku ona ga kĩgongona hagĩkorwo harĩ ta andũ 25 mahutatĩire hekarũ ya Jehova, na makaroria mothiũ mao irathĩro-inĩ rĩa riũa, nao makĩinamĩrĩra riũa marĩhoe marorete na kũu irathĩro-inĩ. Andũ aya me thĩinĩ wa hekarũ, me thĩinĩ wa kĩgongona, no nĩ marahoya ngai ingĩ, marainamĩrĩra riũa marĩhoe marorete na kũu irathĩro, na arĩa angĩ mararĩrĩra Tamuzu na harĩa mathire kuona arũme kanitha. Bwana asifiwe sana. Marathara na arĩa mena thuti njĩru na njerũ. Aya nao rĩ, marainamĩrĩra riũa marĩhoe, na nĩ andũ 25 nĩ gĩkurubu kĩnene. Nĩ arĩa nginya mendaga gũthomwo moko atĩ ũngĩkorwo na raini ici ithatũ rĩ, nenda ya gatagatĩ ĩkorwo ĩ nguhĩ hanini rĩ, ĩcoke ĩkorwo ĩno ĩngĩ ĩthiĩte ũguo rĩ, we nĩ ũgatonga. Ũngĩkorwo andũ a Ngai, maũndũ marĩa marĩ thaahu nĩmo tũnyitĩte. Tũraingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, no nĩ tũtitikanĩtie ngai ingĩ. Nĩ tũkuĩte ngai cia mĩhianano. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ andũ metĩkĩtie ũrogi ta Kristiano, na nĩ mũgwĩtĩkani nani. Korwo mũrĩ akũre mũtingĩtĩkia ũrogi. Korwo mũrĩ akũre mũtingĩtĩkia roho wa gũikĩrio. Korwo mũrĩ akũre mũtingĩtĩkia roho wa kũhoerwo ũru. Wacha waombe vibaya wenye wanaomba. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũrathimana. Ati tũrĩ andũ a kũrathimana. Ngai
niĩ ti niĩ njĩrĩtwo hurunje thũ na njĩra mũgwanja, nĩ ibuku riugĩte Ngai nĩ akahurunja, ũguo nĩ wĩra wake, ni kazi yake. Niĩ ndingĩona ta imia gũkũhoera ũru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũrimũ wa hali ya juu, nĩ graduate si ũrimũ. Andũ me kanitha-inĩ gĩkurubu no marainamĩrĩra Ngai ya riũa, marainamĩrĩra Ngai ya bendera, marainamĩrĩra Ngai cia gũthoma njata. Inyuĩ nĩ mũgũkĩra. Tũtumia tũngĩ natuo tũrĩa tũikarĩte kũrĩa kanitha-inĩ ũguo na miniskirt twetereire ta musu. Ugai amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũkũmenya ta musu no. Eheriai maũndũ marĩa marĩ thaahu, ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ona rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Na andũ matige ũrimũ wa kuga mahoerwo randirori ndakamone. Maiye indo. Lipa nyumba za wenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ matige kũhoya ngai cia riũa. Andũ nĩ matige gwĩka maũndũ me thaahu. Na hau nĩ tũgathoma kaũndũ kangĩ karĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno me thaahu. Tũrekere no tũthambie tũtherie. Nĩ twĩhokete mĩhianano, tũgĩtuaga tũrĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku, no twĩhokete ngai cia riũa. Ngai tũrekere nĩ kwĩhoka mĩhianano. Maruo maingĩ hatuonaga no mahũra ma ndaimono. Kĩgeranio gĩaku tũtigĩkũranaga. Ngai tũteithie no tũhe roho wa gũkũrana, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũteithie no tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri Mwathani. Jehova, twehererie maũndũ marĩa marĩ thaahu, marĩa maratũma mahũra manene monekane bũrũri-inĩ witũ. Tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mangĩruta sadaka ciao, kũrĩ arĩa othe mangĩruta mĩhothi yao. Marathime tu tondũ wĩ Ngai. Na tondũ wa magongona matirĩrĩri bũrũri, Ngai rathima wĩra wa moko ma andũ aya, nĩgetha mamũkĩre hinya na ũtũũrania wa ũthamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ariũ na airĩtu aitũ tũtikĩonanei gũgĩkĩa, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na tũkĩririkane mweri ĩmwe nĩguo tũkarĩkĩrĩria mahoya maitũ ma tirĩrĩri bũrũri. Na hĩndĩ ĩyo mweri ĩyo ĩmwe nĩ wega kũgĩa na igongona rĩa mũtirĩrĩ bũrũri rĩa kũmomora na rĩa kũhanda. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.